Kigomano-inĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kĩa atumia bũrũri-inĩ wa Amerika nĩkuo muikariri gĩtĩ wa kanju ya mangabana gũkũ bũrũri-inĩ na ũria nowe Ngabana wa kaunti ya Kirinyaga Waiguru oete mweke wa gũtarĩria makinya marĩa thirikari cia kaunti itacukĩtie harĩ kuongerera gĩkĩro kĩa irio gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya kũhĩmbĩria ũrĩmi. Waiguru ambĩrĩirie na gũtarĩria ũrĩa kũhĩtũkĩra mũbango wake wa Wezesha kirinyaga ikundi itiganĩte cia atumia na mbeũ njĩthĩ magunĩkĩte na ũrĩmi wa nyanya, makorobia, thamaki, ngũrwe na ũthondeki wa irio cia mahiũ na gũthondeka mĩeke ya mawĩra na gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ 100. Being a woman governor, one of the things that I ask myself is what is it that I can do to make a difference? What is it that I can do to uplift the rural woman and ensure that they increase their income in their pockets? And so we came up with several value chains. There are about 8, but the main ones was poultry. You had the PS mention that. Tomato, you have seen it in the video. Dairy, avocado, rice, coffee. And in each and all those value chains, we started from the bottom. You've seen me actively with the women in the field, giving them seedlings, if it was agriculture, avocado. For the poultry program, we built for them their houses, chicken coops. We gave them the chicks. We built a small factory that provided subsidized feeds for 6 months for free. Waiguru ongereire atĩ harĩ kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu ũrĩmi-inĩ, thirikari cia kaunti nĩ ihotorete gũtigirira kũrĩ na irio cia kuigana bũrũri-inĩ, kũrĩa ataaramu a ũrĩmi makoretwo magĩthiũrũrũka kũrĩ arĩmi na kũmathomithia. Women like to use the Kuza Biashara app because they can report that the eggs are ready to be picked up and all, but they actually are not very keen to use it for other crops such as bananas and tomatoes. And this is why they take their produce to the market maybe twice a week, and during that twice a week is when they socialize. They get away from home and they go to the market, they sit there. There are people who come to collect, so they have no problem with you putting the data in using the app and paying them, but they'd rather you come and collect it at the marketplace where they are with their fellow women in the market. Harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa, Waiguru niatariirie ũrĩa thirikari yake ĩkoretwo ĩkĩheana macini cia gũthĩa kahũa kũrĩ ithĩi cia arĩmi nĩguo kuongerera gĩkĩro gĩa kahũa, naguo mwena wa ũrĩmi wa mahiũ makoretwo makĩheana mbegũ cia raithi na ikinyanĩire gĩkĩro kũrĩ arĩmi a ng'ombe cia iria, akiuga gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi gĩake kuoya itĩna rĩake rĩrĩa ũtongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga. But overall, I think the Wezesha Kirinyaga program has transformed lives and is one that is being emulated across the country. And I ran on the program in a mantra, ĩrateithia, during my re-election, which means let the work speak for itself in my mother tongue, in Kiswahili, kazi yonge, and thankfully the people of Kirinyaga gave me a second term. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Akiaria.